Ndereti-inĩ ĩrĩa ihuhĩtie ciande ya waki wa nyũmba cia raithi nĩho mũtongoria wa Azimio One Kenya Coalition Raila Odinga ahũrĩtie itimũ rĩake arĩerekereirie kũrĩ thirikari, akiuga mũbango ũyũ nĩ aũĩ wega na ti mũru, ĩndĩ ũkinyanĩria waguo nĩguo ũihũirwo nĩ mageca. Odinga arauga harĩ bata wa akenya gũtarĩrio na kinyi ciĩgiĩ itanya rĩa nyũmba ici, ĩndĩ ti gũthing'ĩrĩrio manyite mbaru tabarĩra matoĩ ũhoro wayo. Kuna kitu kibaya juu ya mambo ya affordable housing, lakini vile wanavyoendeleza ndio ni ubaya. Manake wanaendeleza bila kufikiria vizuri na vile inaweza kuendelezwa. Wakenya hawajaelezwa vizuri, hawajaelewa, na inaletwa kwa kifua na kiburi ambayo hawezi kufanyika. Mimi ndio nilileta hii mpango ya affordable housing. Oho nĩ anyũrũrĩtie mũbango wa thirikari wa gwethera akenya mawĩra nja wa bũrũri, kuona ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtũra mawĩra maya gũkũ bũrũri-inĩ. Kazi ya serikali, rais kwenda kutafuta kazi kwa wakaji wa nchi yake nje. It is not the work of a government to look for jobs for the citizens outside. Kazi serikali ni kuzalisha kazi ndani ya nchi. Create jobs within the country. Hamwe na maya, atongoria aya morĩtie thirikari ĩrũmbũiye ũrĩmi wa mĩraa ta ũrĩa yerĩire mũingĩ wa Meru, kuona merĩirwo thoko ya nja wa bũrũri ĩndĩ matigana kũmĩona. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.